Nĩ mĩhang'o ya kũneana rũhonge rwerũ kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Gatundu, rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩakwo nĩ thibitarĩ mũnene wa KTRA ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyanĩirie wakio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Ceceni njerũ cia ũrigitani tũtungata kũrĩ arwaru a kansa, arwaru a mĩtino, ceceni ya gũthĩnjĩra arwaru, ceceni ya atumia kũherwo ciana nĩ imwe ciĩrĩkĩtie gwakwo rũhonge-inĩ rũrũ rwerũ, na kũhingũra mweke wa motungata magaciru makĩria ta ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina aratarĩria. It is partially equipped and it has theaters that are already fully equipped for use. There are a few other areas that we need to fully complete the equipment, particularly in the imaging, and we have worked with the county government, and now we want to hand over the building plus all the equipment, around 954 pieces of equipment that are here. We have an emergency care unit, we have a surgical male ward unit that is complete, we have a female ward unit that is complete. So we hope that the machines or the equipment that we have will go a long way in serving the people who come to seek health care from our facility. This facility is very strategic because, of course, in as much as it serves Gatundu population, it also serves the entire Raja, KIAMBU County, Nyandarua, Nairobi, and Murang'a, and our neighboring counties. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Uma Oluga nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno ya ũheani wa rũhonge rũrũ kũrĩ thibitarĩ ya Gatundu, akiuga makĩria ma macini 900 nĩ ciĩrĩkĩtie kũgathĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo kũgacĩrithia motungata. We work through a mechanism that we call National Equipment Service Program, where we have contracts with the international equipment manufacturers. They bring the equipment, we don't purchase them upfront, so the mwananchi does not have to bear the cost, and the equipment is only paid for when the citizen gets the service, and that's the new model, which then saves for us a lot of money, but also ensures that the equipment is serviced and the equipment is maintained. We are going to take it up from there and procure and buy all the equipments that will be required to make sure that this facility is fully operational to serve the people of Gatundu, and not only Gatundu but the entire KIAMBU County and the neighboring county. Kũringana na Oluga, thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ mothe bũrũri-inĩ, akĩhithũria nginyagia rĩu Akenya mirioni 28 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na SHA, akiuga ĩno no njĩra ya gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ maheo motungata mathibitarĩ-inĩ hatarĩ mĩhĩnga. As a country, we are able to pay for our healthcare through the Social Health Authority, so we continue to thank the Kenyans. Today morning, we are at 28 million. We continue to thank Kenyans who are registering. We continue to thank Kenyans and to urge them to continue paying their contributions to the Social Health Authority. But it is also important that as Kenyans register, as Kenyans contribute, and as we ensure that we have a basket a basket for paying for healthcare services, that the services themselves are available. And that nĩ ũkũrio kũngũirwo na njĩra nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ũjiji Mũrĩgi akiuga thibitarĩ nĩ ũkoragwo ĩkĩgucĩrĩria arwaru kuma kaunti-inĩ 5 arĩa megũcoka gũkenera motungata magaciru makĩria thutha wa rũhonge rũrũ kũrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.